atia Jasmine. Nĩ kwega mũno. Nĩ ngũheaga ndeto mwaki breaking news. Nĩkĩo ngwendete madam Mũcana. Reke ngwĩre. Nĩ ngwĩre party ĩrĩa yarĩ kuo. Monday ĩyo hĩtũkĩte. Kwĩna party nene. Yanjagia thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 9. Niĩ ngĩtĩrwo, niĩ ngĩrega. Ai, no kĩakũnjĩte ndĩ mũrata waku. Kaba ingĩakwĩrire. No rĩrĩ, party ĩyo ndĩnarehe maũndũ mega. Ai, ta marĩkũ? Ndakwĩra na mũrata ũrĩa witũ Angeline. Ena nda. Ai we, mũndũ othe akĩrĩ na nda, tũrĩa cigathikũ. Ti ũguo, nĩ mũritũ. Ta party ĩyo ĩramwongereire kiro. Kahihi ũyũ wĩ antinyita. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Angeline pregnant. Ndũngiugire ũguo. Ni akĩgĩire tũgĩkuga atĩa? Tiri ũhoro my friend. Tiri ũhoro no rĩrĩ. No twĩtĩkĩrire tũgĩkuga atĩa? Tiri ũhoro. Bye. Tũkuona my friend.